Arutwo a cukuru wa airĩtu wa St Mary's Thigio Ndeia mathĩtwo kũinũka nĩguo ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ gũthagania mĩbango ya ũrĩa megũcoka kumana na mwaki ũrĩa wacinire nyũmba ĩmwe ya gũkoma mũthia-inĩ wa kiumia na gũcũngĩrĩra indo cia kũhũthĩra cia arutwo makĩria ma 400 kũhĩa ũndũ itangĩhũthĩka. Na twarora nĩtũronire arĩa marĩ affected nĩ ndomu ĩrĩa ĩrahĩire marĩ 236 na ĩrĩa marigainie kũrĩ indo ciathũkire 174. Turona ithabu rĩa ciana icio nĩ 410 na nigetha tũhote ta board of management gwĩkĩra mĩtaratara ya gũthondeka kĩrĩa gĩthũkĩte, turona nĩ wega ciana icio ciambe ithiĩ mũciĩ hanini icoke ciĩtwo. Koguo board nĩ gũikara thĩ ĩhote gwĩka emergency ya harĩa hakũhoteka na nigetha ciana icoke ona ihenya ũrĩa kũhoteka. Kũringana na mwarimũ mũnene wa cukuru ũyũ, mwaki wacinire nyũmba ĩmwe ya gũkomwo nĩ arutwo 245 na kuona nĩ watambĩte na ihenya ũgĩcũngĩrĩra indo ingĩ cia arutwo makĩria ma 150 kumana na nyũmba ĩrĩa mariganĩtie gũthũkangio ĩgĩtharwo, na rĩu no nginyagia kũgĩe na mĩbango ĩngĩ ya kũrĩa arutwo aya marĩkomaga wona gĩthomo gĩacokereria. One dormitory was completely razed and everything, the personal belongings of the students, the beds, everything was destroyed. Nothing was salvaged. So from the adjacent dorm, property was thrown out through the windows. So those who were there broke the window panes and tried to throw out what they could. But still again there was destruction, because when you throw a box outside, then it splits open and the contents spill out. Arutwo atatũ nĩo maikĩtio ngono gũgĩkinyĩria rĩu arĩa nĩo ekwĩrwo anene a kũgwatia mwaki ũyũ, na ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere nĩguo kũmenyeke gĩtũmi kĩao gũthagania ngero ĩno. Cia DCI ĩrĩa arutaga wĩra na already twĩna suspect atatũ arĩa marathire na thigari hwaĩ, na nĩ tũkũhope nĩ tũkũmenyeka origin ya ũhoro ũyũ wothe. Mũmbunge wa Limuru John Kĩragũ Chege nĩ aheanĩte mĩkondoro 250 nĩguo kũhũthĩria aciari mũrigo wa kũgũra indo ingĩ cia arutwo, gũkũ akĩendekithia wona mĩako ĩno yakwo werũ gũkagathĩkwo mĩtambo ya kamera ya CCTV nĩguo arutani makahota kũnyabara mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere cukuru-inĩ marĩ o wabici ciao. Twassess damage ĩno na twĩcirie nĩ atĩa tũgwĩka. Nĩ tũgũcaria ũrĩa tũngĩteithania na National Government CDF na well wishers na mwena wa thukuru parents nĩguo tũhote gũthondekera ciana ici citũ dormitory njega. Kĩrĩa kĩngĩ tuona kĩagĩrĩire thĩinĩ wa thukuru ũyũ nĩ gwĩkĩra CCTV na kũ make sure atĩ kũndũ gũkũ kwĩna security njega nĩ kũhota kũgĩa na surveillance thĩinĩ wa area ĩno ya othe, atĩ ona mũndũ angĩkorwo dorm kana dorm wa compound atĩ no gũkorwo gũkĩmonitwo wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Thigio Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Thigio Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.